Itura ria Gathambara mwena wa Mathioya rinyitithanitio na itura ria Gatukuyu-ini mwena wa Kiharu ni ndaraca ya rũĩ rwa Mathioya, indi barabara ithondeketwo mwena wa Kiharu no gwakinya mwena wa Mathioya gugatigwo kuri thina mutheri. Aikari guku magicakaya gutiganirio una thengia wa gukaira thirikari nene imathondekere barabara ino, na mari na mang'uri makarurungana gwithondekera itiki ria kuringa murimo wa Gatukuyu-ini mwena wa Kiharu. Nitugira mirigo murimo uria tukarehe murimo uyu makagira murimo magatwara murimo uria, no ni hari thina wa miringire na riu thaa ici twi rũĩ tukigeria guthondeka nduthi ciuka nginya guku rũĩ-ini na wenda guthie kuria mukura Nyathanga waringa utubirite guku uthiaga ukoera nduthi haria ukambatio mukura Nyathanga, no murimo witu wa Mathioya, murimo wa Mathioya ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũrĩ nake, ithuĩ tũtirĩ, ithuĩ no magana merĩ tũheagwo twathurana rĩu nĩ ũguo, rĩu tũgĩetere ningĩ tũgathurana, rĩu ithuĩ tũgũtũra ũguo tũhana maĩ marĩ irũtũ-inĩ, tondũ mũrĩmo ũrĩa wĩra nĩ ũrarutwo thitima gũkũ gũtirĩ, na kũrĩa ciarirwo nĩ cioka ciarehirwo haya. Tũtigatongorio nĩ handouts kana mbeca cia kũheo, nĩ tũgoka twarwo raini na njĩra nene mũno, tondũ andũ aya mathire magĩcũnga matirutagĩra andũ wĩra wao no gũcokanĩrĩria mbeca, metereire tũkinya harĩa 2027 tũke twarwo raini. Niĩ ngũhoya a Kenya othe tũtongoretio nĩ gũkũ Mathioya turore mũtongoria na ciĩko iria akoretwo enacio. Mathondekete itiki rĩrĩ na mĩgogo ya mĩtĩ, kuona itiki rĩrĩa rĩarĩho rĩa cuma nĩ rĩatitikirwo nĩ mũiyũro wa mbura nene. No gũtirĩ ndĩ Nyoro nĩ harĩirie na nĩ augĩte ngugĩra haha, nĩ augĩte nĩ ekũrehe gwake arehe, no twĩre wa gũkũ manyitane, no rĩu ithuĩ tũkaga no tũkwĩra, ithuĩ tũgĩkirĩte ũguo tondũ iria twakĩonete 450 rĩ nĩ ciarĩire Kagera iria ciakĩrĩ citũgĩkĩrwo itiki. Tũgũtinda haha twakice ngambio icio nĩ ciaihũra na twakice ndaraca yao nĩ yagĩrĩra. Aikari aya makoretwo magicokanĩrĩria thendi gwa kahinda karaihu nĩguo mahote gũkinyanĩria mwako wa itiki rĩrĩ. Njathi wa Mwenga akiuga itiki rĩrĩ nĩ rĩkũnyitĩrĩra aikari wa kamũira thirikari ĩmakĩre ndaraca ĩgwete. Kĩndũ kĩa mbere tarĩu hena mwana wakwa ũrathomagĩra haha Mũkũrũ-inĩ secondary, na ndagĩka ya mũico ndambindirwo ndĩmwethere kũndũ arĩkomaga kũrĩa, ndaraca ĩno ĩthiĩte ĩkaga kũgereka. Ndagĩka-inĩ ici he andũ mararĩma mĩciri mũrĩmo ũyũ na center harĩa Mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga na mararĩma ngurumo ĩno. Rĩu kũringia mĩciri mũrĩmo ũcio nĩ ĩrakorwo thĩna mũingĩ mũno, nginya ĩmwe ĩgathũkagĩra njĩra-inĩ, tondũ rĩu warĩmwo nĩ kũringia haha ũguo rĩ, rĩu mĩciri ĩyo nĩ ĩgũthũkĩra gatagatĩ-inĩ kau, no kĩrĩa ũkwendaga rĩ ĩgacerwo nĩ gũkinya kũrĩa ũrakinya na bei yayo ĩgathũka. Ndaraca ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ ũkuĩte mũrigo nĩ ũhataga njoho-inĩ, na no twende tũthondekerwo wega nĩgetha tũtige kũhata njoho-inĩ, tondũ mũndũ no agwe rũĩ akuĩte mũrigo wake, na angĩgwa rũĩ nĩ hathara. Kũrĩ tuonaga nĩ wega ko kwahoteka ndaraca ĩkorwo ĩrĩ njega atĩ onake akĩringa ndangĩtigĩra, rĩu mũndũ agĩtinda akiuma mũciĩ amumagarie, rĩu tũrĩũkaga direct ndaraca yagĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Mũgũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.